Tabarĩra ya njera-inĩ citũ ũmũthĩ ĩramũrĩka rũgano rwa muohwo umĩte njera. Gũkũ nĩ mwena wa Naivasha na ĩno nĩ bamĩrĩ ya Peter Karenjo. Na he mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndaigua ngoro yakwa ĩna gĩkeno mũno rĩrĩa mwana ũcio arekereirio. Ndona Ngai tu nĩ aiguaga ihoya rĩa mũndũ, tiga no ngĩra Ngai tu atuĩke ndereba wa mwana ũcio thĩinĩ wake. Caitani ũrĩa aciarĩte hĩndĩ ĩyo thĩinĩ wake ndikanamũkuhĩrĩrie, nake atũre etigĩrĩte kũu ararĩ ti kũndũ gwa gũtũrwo, nĩ gwa kũgarũra mĩtugo. Nĩ hĩndĩ oima njera na mbĩgĩga ciake na ekwamba kũhurũkĩrĩra gũkũ mbere ya erekeire kwao mwena wa Gĩtambuci Nyandarua. Ndĩna mathaa merĩ kuma ndauma njera, ndĩrakoragwo njera ya Naivasha Medium Prison na ihinda rĩrĩa njikarĩte njera kuma 2015 ĩyo nĩ mĩaka 7. Peter Karenjo arauga nja wa njera nĩ rĩera mwanya na thĩinĩ wa njera. Hena different nene mũno kwa hĩndĩ ĩyo itarĩ njera, na rĩu thaa ici ndĩ njera, ndĩrarĩ njera na thaa ici ndauma, tondũ hĩndĩ ĩyo yothe itarĩ njera nĩ ndeka maũndũ makwa nĩ ndekũrĩtie, no thutha wa kũnyitwo kũingĩra njera maũndũ makwa makĩrũgama makĩhana nĩ macoka na thutha, no kwa ihinda rĩrĩ ndauma njera nĩ njũĩ maũndũ makwa nĩ megũthiĩ na mbere na nĩ ngarũrũkĩte, nĩ nduĩte matua ma gwaka mũtũrĩre wakwa wega. Arauga ũyũ nĩ mũthenya wa gĩkeno mũno. Thaa ici ndaigua ta ndaciarwo rĩngĩ, tondũ wĩ harĩa ũkoragwo wĩ muohe, ndũrĩ thutha na mbere, ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ, ndũngĩka ũndũ mwega, no rĩu ndĩ haha rĩu ndaigua ndĩ free, ndaigua ta ndaciarwo rĩngĩ. Arauga njera nĩ akanyuĩrĩra, mũtũrĩre wa njera nĩ mũritũma. Mũndũ ũcio ũreciria gũthiĩ njera atĩ aiye nĩguo kana eke ũndũ wothe icoke athiĩ njera, tondũ nĩonaga mũndũ uma aingĩra njera nĩ uma na afya kana nĩ uma ena ũgima wa mwĩrĩ, ngĩenda kũmũcauri eciria rĩngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa waingĩra harĩa nĩ ta kunwo waunwo moko, ũgakorwo mũtũrĩre waku nĩ gũcoka ũracoka na thutha, ndũrĩ kaũndũ ũrageragia gwĩkũria gagacoka na thutha, ũkamenwo nĩ andũ, ũkahana mũtũrĩre waku nĩ waharagana. Koguo ningĩenda kũmera mũndũ ta ũcio ecirie rĩngĩ na atige gwĩciria, meciria make ameherie hau hawe ici agarũrĩre mũtũrĩre ũcio. Njera nĩ ĩgeragĩria ciari ũritũ na ruo rũnene ngoro, ona ũkahĩngĩta nĩ ihinda rĩa kũnyitwo, no ũnyitwo nĩ pressure, ironda twa nda, ũguo na kũragwo nĩ thayũ na gũthũkia indo nyingĩ mũno, tondũ ona gũkũ njera kũrĩ o andũ makoragwo kũguo ũguo rĩu ũkĩte makoragwo magerete raini ya mwana, makamuonithia nĩ mekũmũteithia ume. Mũndũ ũcio agokaga kũgeria njĩra nĩgetha ũrute kĩndũ atĩ arute mwana, na ũngĩkorwo ndũrataũkĩka ũkaruta kĩndũ mbeca ciaku ikorĩra, no mwana ũcio ndũnamuona. Ũguo ningĩra mũndũ ona ũngĩkorwo mwana waku wĩ njera, wĩrwo ruta kĩndũ, ũtetwo nĩ arĩa mekũrĩa thĩinĩ, ona ũngĩkahũrwo thimũ ĩngĩ tigana nacio, ona ndũkende mĩario, tondũ andũ acio no megũkũhinyĩria nginya wĩ mũciari, tondũ nĩ ta handũ makĩmenyaga hau hahĩtana na ithuĩ tũgũka kũhahinyanĩrĩria mũno makĩria. Mwanake ũyũ mbere ya aingĩrĩte njera nĩ akanagio atigane na mĩthiĩre ĩtarĩ mĩnyoku. Barĩ yakwa ya kũingĩra njera reke niĩ njuge nĩ ndũrĩte ndĩ mũhonoku, no nĩ ũndũ wa kwaga kũigua aciari na kũiginwo. Reke njuge tũrĩ anake tũrĩ andũ a kũiginwo mũno, na ũrerwo ndũka tu ndũraigua, werwo ũkagiginwo, mũndũ ũcio ũkona yani nĩ maica maku arakũrengera, akwĩra tiga kũgera ũũ, mũciari waku arakwĩra tigana na ũndũ ũyũ, buata ũndũ ũyũ, we ũkona tarĩ gũkũmena arakũmena. Niĩ mũtũrĩre wakwa wathũkĩire kwaga kũigua aciari. Rĩu thikĩrĩria ihĩtia rĩrĩa rĩkũmwerekeria njera. Ndakorirwo o hau itũra harĩ ona andũ family o hau neighbor yakwa, harĩ o andũ twathiaga ũguo, yani marĩa aciari ngaga nginya kũmona ta atarĩ aciari, ngamagagĩra itĩo, mũndũ ũcio na nĩ ndĩramũcokeria ngeka kaũndũ koru o ũguo, no tondũ twaciarana na ciana ciao, hau noho ndekorire ndagera situation ĩtabatiĩ. Tamenya nĩ gĩko kĩmagigi kuonana kĩmwĩrĩ na mwanake ũngĩ, na nĩ mwanake ũtakinyĩtie mĩaka 18. Haiya, niĩ ndingĩhota kuuga ũrĩa gwathire, tondũ niĩ nĩ gũkorwo ndakorirwo nĩ andũ ngĩrwo mwana ũcio nĩkĩte gĩko kĩu. Mwana ũcio nĩ ndaiguire tu ahinyĩrĩria ngoro yakwa, akĩhinyĩrĩria, ndacoka ndatara andũ arĩa athiĩte kũrĩwa nĩ andũ mahaha magũrũ-inĩ. Twarĩ kwa ithe wa kamwana kau kamwe, kĩmwana gĩake kĩgimarĩte, na agĩtwĩta mũthenya warĩ wa hwaĩ-inĩ athiĩ mwana tũkamũrugithie. Niĩ ngĩmera nditangaga maĩ, no indo ciakwa iria mũkarĩra rũciũ nĩ niĩ ngathambia mũthenya.
nĩ ndathire ithaa rĩa thaa 7 na ngĩtiga ndatarica maũndũ mothe na ngĩra mwanake we wĩke ũũ na we wĩke ũũ na ngĩmatigĩra irio niĩ ngĩthi kwa mũtumia ũcio no thutha wa gũthi kũu ona maĩ maina matahiũhĩte mũthuri mwene kũu ngĩigua nĩ ahũrĩrwo thimũ nĩ aretwo handũ hetagwo kona agĩthiĩ thutha ndagĩka 30 igĩthira nĩguo ndacokire kuma nja kũruta maĩ mau ha mũthuri ũcio nĩ handũ thĩ na mbatagĩrĩra handũ yani magĩũka mũciĩ ndĩũkũmona wĩ nja handũ tarĩ karĩma-inĩ nĩguo ndonire rũbũtũ rũnene mũno ngĩcoka ngĩona mwanake ũyũ okĩte gatagatĩ wa andũ ekĩte ũguo ngĩũria ndĩ nja Ngai karĩ kĩĩ gĩathi na mbere andũ nĩ mokire na magĩkinya nja ngĩmũria nĩkĩ ngĩrwo nĩ egũkwĩra ũrĩa arekire oka nĩguo ndakĩruo nĩ arakomete na kamwana kau karagimarĩte na nĩkĩo agĩrwo na ngĩrwo na hwaĩ-inĩ arahũrĩtwo rĩu ningĩ nĩ mamũgĩra mwanake ũcio tu wa family na nĩ mũrata tũkoretwo twĩkĩte ũndũ ta ũcio rĩngĩ mũthenya ona ũmwe ũcio nĩguo warĩ wa mbere reke njuge handũ hau hena ũritũ mũno ona ũndũ itamenyanagia ona niĩ ũrĩa ũndũ ũcio hathire nĩ tondũ nĩ ta confuse kwa hakiri mũno makĩria itangĩhota gũtarĩria ũndũ ũcio waciri ũrĩa hathire tondũ nĩ ndĩcũranagia ngageria gwĩcokera ũndũ ũcio mũno anyitwo nĩguo ambirie gũkũmithia mũtugo ũyũ horo wa arũme gũkoma na andũ na arũme arĩa angĩ ngũmera matige ũndũ ũcio tondũ nĩ ũndũ mũru mũno na nĩ ũndũ ndĩkĩte kũmenya ona nĩ mũrume nginya Bibilia-inĩ na nĩ yani Ngai nĩ akoragwo omenete ũru mũno thutha ndamenya ũhoro wa maũru mau nĩ oraniĩ niĩ mwene nĩ ndarigirĩti na ngahoya mũcamaha kwĩ Ngai gũtirĩ kahĩtia kanini wakinya he thirikari sheria yugĩte ihĩtia nĩ ihĩtia onakorwo nĩ kaũndũ kahana atĩa wothe nĩ ihĩtia na ihĩtia rĩrĩ ona hukumu yarĩo ĩyo ĩrĩ ona hukumu o ta ũrĩa ũngĩoya mũirĩtu ũtakinyĩtie mĩaka na mũkome nake no gũgũthitangĩrwo ũhoro wa defilement na woho na macũngĩrĩria na kĩoho gĩgĩtiohaga thĩ wa mĩaka 20 hihi wanyitirwo atĩa ndagĩrirwo mũciĩ nĩ athuri hau haitũ itũra na makĩndwara borithi na thutha wa gũthiĩ borithi ũndũ itaoĩ ona ndirĩ ndanyitwo rĩngĩ ona ndiũĩ borithi ũrĩa gũkoragwo na ndararire Geita police station thutha wa kũrara Geita police station ndacokire gwĩkora mĩharatĩ kuma hau ngĩtwarwo igoti-inĩ thutha wa thikũ ya 4 ndatwarwo igoti-inĩ nĩho tuokire tũkĩambĩrĩria cira tũkĩendelea na cira ngĩrehwo na Naivasha ndarehwo na Naivasha nĩho ndendereire gwĩka cira kwendelea na cira wakwa nginyagia harĩa ndakinyire nĩ kuohwo kĩoho kĩu ndĩrohetwo rĩu arauga nĩ eharĩirie gũthondekerera mũtũrĩre wake rĩngĩ thutha wa kuma njera kothi ya mbere na ĩrĩa nyendete mũno thĩinĩ kuma ndaingĩra njera nĩ ya wĩini ndararĩkire kũmenya kĩheo gĩakwa reke njuge ona korwo hĩndĩ ĩyo yothe ndĩrarĩ harĩa nja ndingĩramenyire kĩheo gĩakwa wĩini nĩ ndĩrekĩrĩire mũno ndĩrahoya mũndũ wothe ũngĩnjigua tu ũngĩenda kũndeithĩrĩria hote kũruta nyĩmbo ciakwa mũtũrĩre wakwa wenderee ĩyo nĩyo kothi ĩrĩa ndĩrahotire gũthoma na nĩndathomeire ũhoro wa nĩndĩrarutire ũhoro wa kwenja tailoring nĩndĩrutĩte mawĩra mau mothe niĩ no ndĩmwĩre o ta ũkiuga uga ũrĩa erwo atuĩke wa kũigua na rĩu hau akinyĩte nĩ arathomire maingĩ to kũnyita to gũkoma na mũndũrũme kũngĩtũmwo ho nĩ maũndũ maingĩ angĩona haha kĩndũ gĩkĩ ndoya kĩene no nguohwo ũndũ ndoya kĩndũ kĩene no nguohwo ũguo nĩ athomete gĩthomo kĩnene nĩ arahoya kũrekerwo kũrĩ arĩa mahutirio nĩ ngero ĩyo atabanirie ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ acio ndahĩtĩirie aciari mwanake na andũ arĩa angĩ marakarire nĩ ũndũ wakwa niĩ ingĩenda kũmahoya tu kĩndũ kĩa mbere ndĩmahoya mũhera nĩ tondũ nĩ ndekire gĩko gĩa kũmahĩtĩria nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga ona ndacoka tondũ thaa ici nĩ ndauma njera ndũkanjoere ta hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũciĩ nĩ ngarũrũkĩte nĩ nduĩte itua nĩ nduĩte matua ma gũcenjia mũtũrĩre wakwa ona kwĩra mũndũ haha ũgĩka ũũ rĩrĩ nĩ ihĩtia harĩa ũgĩka ũũ rĩrĩa nĩ ihĩtia na niĩ ngarũrĩtwo nĩ njera thutha wa gũikara yo mĩaka 7
aciari a ciana icio no ndimere agĩkorwo matũrĩte na mũrigo ũcio niĩ hakwa nĩ ndamarekeire niĩ ndikoragwo na ũru ona ũmwe ta ũcio mwana tũthomaga nake kanitha-inĩ na niĩ twaranagiria nake oro wega. Peter Karenjo nĩarĩkĩtie kuma njera-inĩ ya Naivasha Medium kũrĩa aikara kwa ihinda rĩa mĩaka 7 aroiga nĩacenjetie na rĩu nĩ mũndũ ũngĩ mwerũ na mũtũrĩre wake nĩũkuoya mwerekera ũngĩ mwerũ. Rĩu arabatara gwĩtĩkĩrĩka na nĩgetha ahote kũgacĩra mũtũrĩre-inĩ wake. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ.